Makiria ndithuire mumioni ta mumianiriri uguo ni ta kuga kaingi na kaingi riria turahitia tutitigagira andu aria maratuona ta aria magutwanika na tukimurika maundu maria mahapenire kana maria mathire na mbere hau kabere ni ati kambuni ya Pepsi yahingũrirwo muthenya ta wa umuthi ningi tugikungwira aria maciarirwo umuthi nirio muini nguthi wa kuma bururi wa America woikaine ta Tupac Shakur aciarirwo no riu tondu ni agitirwo umuthi angiakinya miaka 49 njitagwo Mubi wa Wanyeke ndoka gukurehera mohoro gitau na mwena uria ungi wa mwathiriri na cieko twina wagaki wa Muthoni na tukiambiriria gikundi kia ene mishinga kaunti-ini ya Naikuru nigitacukitie ikinya ria guthomithia maabitha a borithi njira cia kwigita murimu gwati wa COVID-19 hamwe no ria mabatie guthingatithia mawatho maria magathikitwo ni ministry ya ugima wa mwiri na thirikari kuri muingi na ku kaunti-ini ya Narok muthuri wokuru wa miaka 35 uria wirikanite gukorwo na murimu wa COVID-19 nigitwo kieheri-ini thibitari-ini wa Narok Referral hamwe na andu angi 26 aria mahutanitie nake. Wambui wa Maina ni atuhaririirie ripoti ici. Akiaria hindi ya mathomo kuri maabitha a borithi munini wa county commander Joseph Tanui augite mathomo maya ni meguteithiriria maabitha a borithi makiria hindi iria marathingatithia watho wa curfew na kurangira mihaka niguo kugiriria andu kuingira county iria ciekirirwo mukana. Secondly, a training. I've been part of several training me myself and I have seen it works. So for today, we have our presenters today presenting you with the latest in COVID-19. Gikundi kia ene mishinga ihinda-ini riri rithomithitie maabitha 4,600 kuma kaunti 26 guku bururi-ini guku makiuga maabitha kaunti-ini ya Kericho nio magukorwo makiamukira mathomo ta uria Samuel Onyango muikariri giti wa gikundi giki aratariria. We are actually sensitizing police officers. We've been doing this for the last 4 months. We've gone around the whole country and we are now moving away from Nairobi and other areas, coming deeper into Rift Valley, in trying to see how well we can bring in the latest information that has been provided to us by the Ministry of Health. This is all an initiative taken up by the National Gun Owners Association, purely sponsored by its membership. Through its members, we've been able to come out and support the police by giving them the right information and donating what you can donate to them, being things like face masks, things like a few sanitizers, which we got from the ministry, a few face masks, which have been bought by some of our members. Oho, gikundi giki kiheanire uteithio wa irembeko na matangi ma mai kuri ceceni itiganite cia borithi kaunti-ini ya Naikuru na kuria a Kenya kurumirira mitaratara iria iheanitwo ni thirikari kugiriria gutamba kwa murimu wa COVID-19. Habari zenu. Na kuo kaunti-ini ya Narok, governor wa kaunti ino Samuel Tunai augite thirikari ya kaunti ino ni hariri tada itanyihire 300 cia arwaru a murimu wa COVID-19 thutha wa mundu rumwe kunyitikana na murimu uyu guku akiuga andu 500 kaunti-ini ya Narok nio mathimitwo murimu wa corona. The national and county government have all agreed that each county should have in place at least a minimum of 300 isolation beds over the next 30 days. At the same time, our administration has also embarked on measures to construct an isolation facility in one of the existing health centers to cater exclusively to COVID-19 isolation and treatment cases. Mwena-ini wake county commissioner wa Narok Samuel Kemiti ni arutete mukana kuri andu aria maragarara watho wa curfew na kuga ni magutacokirio makinya make watho. Ni wakati wa sisi wote kujikasa na hata sasa kuchunga na kuzidiisha bidii ile tuliko naye ama ile tulikuwa tunafanya, tuongeze kukasa sasa, kwa sababu tukiwa tuko na kesi kama hiyo inamaanisha it is not business as usual. Mambo sasa area hii lazima watu wajihadhari. Tauni-ini ya Suswa county ino ithimishia muingini ciambiriirie guko nao maabitha a borithi magitigirira ati gutiri mundu wina murimu uyu agukorwo agikinya county-ini ya Narok. Handu-ini ha Kameme TV ritwarekwa ni Wambui wa Maina.
Tuthie riu riboti-ini ya Nduta wa Nyuthe kuria mubunge wa Gilgil Martha Wangari niekitie muhwa kuri thirikari ni undu wayo gwikururia hari guthurima weru maritwa ma andu akuru aria mari rungu rwa mubango wa Inua Jamii guothe bururi-ini. Undu uyu ukite oriri murimu wa COVID-19 uthiite na mbere na kwagagia aingi ao kuona matiri na gwa gwithimira gwimathira uboco. Nduta wa Nyuthe ena riboti ino makiria. Homa ya corona yukite ta githingithia hari miturire ya aingi makiria kuri gikundi kia andu akuru guothe bururi-ini. Aingi makoretwo makirora iguru andu ao indi riu matikoretwo mari na kwa gwimathira uboco na gutigwo matari na wiki. Gukiri uguo mubunge wa Gilgil Martha Wangari nikitie muhwa kuri thirikari ni undu wayo gwikururia ari guthurima weru maritwa ma andu akuru rungu rwa mubango wa Inua Jamii. Nituri kwarutirwo 10 billion cia kuhe andu aya makinyitie miaka 70, but for the last 3 years gutiandikanitwo. Gukuona ungiuria cibune haha the last time andikanire nonga miaka 3 mithiru na andu marakinyia miaka 70 o muthenya. Mubango uyu ukoretwo uri wa guteithiriria andu akuru guothe bururi-ini na mbeca. Indi kwa ihinda thirikari ikoretwo ikiheana mbeca icio nginya kuri andu aria marikitie gukua, undu uria utumite aingi mage kugunika na mubango ucio. Mbeca icio DCC na aria makuite tondu no magikuite list yo itherio nigetha aria mataingirite maingire matuike beneficiaries tondu tumenye riu ni maingaingihite nginya aria marehotaga mundu rahuragira mundu nguo akarihwo 300 thaa ici gutiri mundu urenda mundu gwake ugakora ni tutete uboco kuri andu aingi kuri mbere. Kuringana na Mirenjeri uria ni umwe wa aria mari mubango-ini ucio ni augite he bata mbeca icio ikorwo igikinyira andu akuru niguo kumahura njeki. Kiria mundu angiheo ndui mundu niwe kumenya uria kwibanga ayeteithie waia kuhuthira ugure kanyamu kangiciarana nona no uri teithagia ugure kaburi kangigiciara mwaka maita 3 ri riu kwena uri mbere ona ngo thirikari no rege gucokerera ri nduri gitinda okiuga saidia haha ona eno re saidia. Riu maitho mothe moroteirwo thirikari ikorwo igithurima maritwa maria muico mathurimitwo miaka 3 mihituku. Handu-ini ha Kameme TV getwo Nduta wa Nyuthe. Bunge ya Senate nitanyitwo kwaririria njira iria ikahuthika guthikiriria mutaratara wa kuhagurwo kwa governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru miaraho ya umuthi kurumirira itua ria bunge ya kaunti ya Kirinyaga ria kumuhagura kuma giturwa giake ta governor wa kaunti iyo. Ndereti hiyo nitanyitwo kwiyumiria hindi ya gikaro kia umuthi gatagati ka maseneta aria marenda mutaratara uyu ugathikiririo ni kamiti ya maseneta 11 na aria marendekithia bunge yothe ya Senate gugathikiriria mutaratara uyu niguo gwithema kuingirio kwa itua ria muthia riria rigakinyanirio. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya ari gikaro-ini kia bunge no na riu reke tunyitanire nake atumenyithie uria maundu mahana. Mwaura ngwihoka ni uranyamukira wega ndirenda wire mwiroreri wa Kameme TV uria teti wa kuhagura Waiguru uhana. Thengio muno mumbi wa Wanyoike na utoguo akiuga ni ati miaraho ya umuthi ni miaraho tugitanyite maundu gukorwo makihiuha na njira nditu muno makiria guku thiini wa cikaro cia bunge ya Senate kona ndeke no toguo rakiona ni ati tukiambite hema thiini kana nja wa cikaro ici cia bunge no ya Senate kuria miaraho ya umuthi aria mathaini maria ma thaa 8:30 cia miaraho tore oda kana mutaratara wa maundu kirekereirio ni bunge no ndereti ya kuhagura uria kana governor wa county ya Kirinyaga no Anne Waiguru niguo gitanyite gutamanio thiini wa cikaro ici cia bunge no nigetha bunge no ikorwo igikinyaniria itua ria mbere muno makiria hari mutaratara uyu wa kuhagurwo kwa governor Anne Waiguru kuria igukorwo igikinyaniria itua ria kana hihi Waiguru agakorwo agithurimwo ni kamiti ya andu 11 na aria igikiendekithitio ni mutongoria kana muhuri mucarisha wa kiama kia aria aingi thiini wa bunge no na uria no we senator wa county ya Murang'a Irungu Kung'ata kana bunge no igukorwo igithikiriria mutaratara wa kuhagurwo kwa governor Anne Waiguru iri bunge iyo kana masenata mari othe thiini wa gikaro iki kia bunge no ni mutaratara uria tugitanyite gukorwo ukihiuhia maundu na njira nditu muno makiria guku thiini wa cikaro ici kuona kwa ihinda kuma mutaratara wa kuhagurwo kwa Waiguru hitukio ni bunge ya kaunti ya Kirinyaga maundu kana uteti urigicirie mutaratara uyu ukoretwo ugithie na mbere kuhiuha muthenya thutha wa ungi masenata matiganite abunge matiganite undumwe na atongoria angathe itiganite makiruta mawoni mao megie uria mutaratara uyu bati gukorwo ugitwarithio na mbere guku aingi makinyita mbaru mutaratara ukorwo ugitabanio ni bunge
bunge yothe ya Senate nigetha maseneta othe makorwo makigĩa na mweke wa gũikia kura kũhĩtũkia kana kũhagũra gũteanĩria mũtaratara ũyũ wa bunge ya kaunti ya Kirinyaga kana arĩa angĩ magakorwo magĩkĩendekithia kamĩtĩ ya andũ 11 tore ndagĩkorwo ngĩkũmenyithia ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩũmbwo kana ĩkĩendekithio nĩ seneta Kang'ata ikorwo ĩgĩtabania gũthikĩrĩria mũtaratara ũyũ wa kũhagũra governor Anne Waigũrũ. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana Mobi, na nĩ atĩ hihi ngĩkũmenyithio hanini nĩ atĩ mũtaratara ũyũ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩhiũhia maũndũ kuma ngathĩ itiganĩte gũkũ thĩinĩ wa cikaro ici cia bunge, ũndũ ũmwe na bũrũri wĩ wothe kũrĩa atongoria matiganĩte magĩthiĩte na mbere gũkorwo magĩkuruhanio na gũkorwo makĩrĩkana maya gũkorwo makĩingĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩgetha gũkorwo magĩatha maseneta gũkorwo magĩikia kura kũringana na mũrũgamo ũmwe kana mũrũgamo ũrĩa ũngĩ. No itanagĩthiĩ mũno makĩria na maũndũ ũrĩa makĩhana thĩinĩ wa cikaro ici cia bunge na mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, nĩenda tũnyitanĩre na seneta wa kuma kaunti o ĩno ya kaunti ya Kirinyaga, seneta Kĩbirũ akorwo agĩtũmenyithia nake mũrũgamo wake ũkĩhana atĩ harĩ ndereti ĩno, akorwo agĩtũmenyithia mĩaraho ya ũmũthĩ andũ kana mũingĩ wa Kirinyaga gwĩtanya maũndũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa, na hihi kana kĩhoto nĩ gĩgũkĩoneka Waigũrũ akorwo akĩeherio gĩturwa-inĩ gĩake kana maseneta megũkorwo magĩkinyanĩria itua rĩhana atĩa. Karibu sana gũkũ gwa Kameme TV seneta. Asante sana, nĩ wega mũno. Njuge ũmũthĩ tũtiroka gũtua itua kana governor nĩ ekũingatwo kana ndekũingatwo. Ũmũthĩ itua rĩrĩa tũratua nĩ process ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo. Na ũngĩthomire editorial nation nĩ roiga tũtue senators maike maũndũ maya kũringana na our conscience, nigetha mũndũ eke kaũndũ ategũtuĩka influence na maũndũ marĩa mangĩ. Na nyambe njuge standing orders nĩ itũgirĩtie kwa anticipate debate, so ndingĩenda kwaria mũno ũhoro wa debate ũrĩa gũthiĩ na mbere, no tondũ nĩ kaũndũ ke public, ithuĩ tuhana ta andũ a Kirinyaga na atongoria arĩa mathurĩtwo Kirinyaga nĩ tũkoretwo tũkiuga no twende andũ a Kirinyaga cira ũyũ waingĩra senate ũheo plenary. Nĩkĩ tũtirauga kamĩtĩ atĩ nĩ njũru mũno, no senate ĩkoragwo na andũ aingĩ mũno athomu, kwĩna Wako, kwĩna Ongeri professor, kwĩna Orengo, kwĩna Mutura junior, mwena ũngĩ twĩna Murkomen na andũ arĩa angĩ, andũ moĩ watho na andũ manakorwo kuo. Andũ aitũ aya megwĩtwo MCAs no mende gũthoma kuma kũrĩ o, makorio process ĩno harĩa mũrarũmĩrĩire haha nĩ mũrahĩtirie. Evidence yareho ĩkainterrogate nĩ andũ aingĩ. Yeah, two heads are better than one. Hihi kwĩna amwe marakorwo makiuga kĩrĩa kĩratũma mũkorwo mũkĩregana na mũtaratara ũyũ gũthikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya andũ ya maseneta 11 rĩ, nĩ mũno na maseneta ya 11 kaĩ mahota kũhongwo kana gũkorwo magĩathwo gũkorwo makĩoya mwerekera ũmwe gũkĩringithanio na bunge yothe ya senate. Hihi nĩ kuonania mũtirĩ na confidence kana na wĩtĩkio na maseneta mendekithĩtio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno? Ndingĩenda kuga atĩ masenators nĩ megũcompromise kana matigũcompromise, no nyende ku-emphasize andũ ũrĩa marĩ aingĩ noguo opinions igũkorwo nyingĩ na ku make decision ĩkorwo ĩkĩndũ kĩega kuma kũrĩ andũ aingĩ. No ũrĩa mũrĩ o anini ũguo no ũkorwo na mũndũ mũraria gũkĩra ũrĩa ũngĩ, nĩ ũranyita. Rĩu mũrĩ andũ angĩhota decision ĩkũmĩkwo nĩ andũ 11, andũ atatũ no madominate debate na matiuti debate in a certain direction. Ti ũndũ atĩ nĩ ũndũ nĩ monetwo kana ti ũndũ ũngĩ, nĩ ũndũ wa their way of thinking. No mũrĩ aingĩ, mũrĩ andũ 67 oye kuga ũũ, atano mauge ũũ, 10 mauge ũũ, 8 mauge ũũ, nyamũ ikio ĩvũtĩrwo na kũvũtĩrwo nĩ delegation 47. Andũ a Kirinyaga kana mũingĩ wa kaunti ĩno yaku ya Kirinyaga nĩ amwe arĩa megũkorwo makĩrũmanĩrĩra na ndereti ĩno na njĩra nene mũno makĩria kuma kĩambĩrĩria nginya rĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩrĩkĩrĩra. Hihi we ta seneta wao rĩ, ũngĩenda kũmera atĩ kana nĩ assurance ĩrĩkũ ũngĩkorwo ũkĩmahe maũndũ maya ũteti ũyũ wothe ũkorwo ũgĩthira na ngetha makorwo makĩrutĩrwo wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ? Niyo assurance ĩrĩa ingĩkorwo ngĩenda kũrũgama kwĩra andũ a Kirinyaga nĩ atĩ niĩ ngũrũgama na kĩhoto kĩa andũ a Kirinyaga, na andũ a Kirinyaga through the MCAs hena ũrĩa moigĩte, na ndikwenda kũrora the merits and demerits ũrĩa moigĩte for now, no nyende tũheo kamweke. Ririkana yathi plenary onani no njũria kĩũria, no select committee hana ta senator na ndirĩ member wa committee o ndingĩũria kĩũria. Asante sana. Ũcio nĩ seneta wa kuma kũrĩa kaunti ya Kirinyaga, kaunti ĩrĩa governor Anne Waigũrũ aragĩkorirwo akĩhagũrwo nĩ bunge ya kaunti ĩyo. Mũthenya wa ũmũthĩ bunge ya senate ĩgĩkorwo ĩgĩtanywo kana kwarĩrĩria mũtaratara ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩka kana Waigũrũ agakorwo agĩthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya andũ 11 kana bunge yothe ya senate nĩyo ĩgakorwo ĩgĩmũthũrima thĩinĩ wa mateta marĩa magĩtemanĩtio nĩ bunge ya kaunti harĩ kũmũhagũra thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa wakĩhĩtũkirio kiumia kĩhĩtũku. Nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra namo kuma gũkũ cikaro-inĩ cia bunge Mũmbi wa Wanyũike na ngagĩkũmenyithia ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, no ũrĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria tũrĩkorwo o gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra nĩtwakũmenyithia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Mũmbi, nyambe ngũcokerie studio.
Ngatho muno Mwaura kuma mwena ucio wa bunge ya Senate. Mwiroreri wa Kameme TV, riboti yo ni gucoka kureherwo thiini wa mohoro maitu mahwaini. Tuthie nginya Rware kuria andu matanyihiire 400 makugunika na uteithio wa irio iria cirathie na mbere na kuheanwo ni thirikari ya kaunti ya Nyeri umuthi. Aingi aria makugunika ni aria mahotereirio ni uritu uria umanite na murimu wa COVID-19. Mwandiki witu wa Huwa Ngugi ni arathie na mbere na kurumanirira na mihango eno na riu reke tunyitanire nake. Wahu angikorwo ni uranyamukira wega ngwihoka no mwimenyereire rienda twire uhoro uyu wa gutanahira andu a Nyeri. Nĩ ngatho Mubi na ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ nĩkuo gũtanyĩte kana mũingĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩheo irio na nĩkĩo ũrona kũihũrĩte andũ aingĩ ũũ tondũ andũ aya nĩ bamĩrĩ makĩria ya 400 kana nĩ 400 ma kiro 80 arĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩkĩheo ũteithio wa irio magũkorwo magĩkĩheo ũteithio wa irio. Bamĩrĩ ici ciumĩte Majengo makauma Wĩtemere magacoka makauma icagi itiganĩte gũkũ taũni-inĩ ya Nyeri na Mubi bamĩrĩ ici iria irakorwo ikirongorerio muno ni bamĩrĩ iria citakoragwo kana nĩ andũ arĩa matakoragwo mandĩkĩtwo wĩra atĩ nĩ marĩa mũkagira mũcara o mũico wa mweri. Ũteithio ũyũ ũraheanwo nĩ andũ a wendi mwega na andũ a wendi mwega aya manyitanĩire na thirikari nene ya kaunti ya Nyeri kugerera gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na ũrĩa marakĩheana irio ici wa Mubi ũrĩa maraheana irio ici na njĩra ya gũkorwo magĩkĩhotha gukire na laini andu maragituma mbeca aria angi magagitwara irio na ta kiumia kihituku Mubi kiumia igire hituku ni magikorirwo kaunti ya Nyeri ni agikorirwo yamukirite uteithio wa mutu kuma kuri kambuni itagwo Beckett wa makiria ma milioni 1 mitu iria igukorwo distributwo ndenya ni magikorirwo makiamukira makiria ma makonia kana bill 500 cia mutu iria magukorwo distribute na niki ndireka haha ihinda riri Mubi ide njukite haha tondu uteithio cio wothe wa irio uka kuheanirwo haha. Iki ni kiharo gia Kamũkũnji na nikio haha hatari tondu tikuhinge ni handu open na kuragituika ati undu uyu ungitwarwo hare ofici-ini ya governor ni hanini muno na andu ni magutundumanira. Andu aya haha urona Mubi uguo matundumaniriire ni dinera mundu oke haha dinera mundu aguhiririe nio makorwo makirehe na ndenda kwaraniria na atumia eri ona makiheagwo irio muthenya wa umuthi makirio na mateta maigana una wambiriria na mutumia we haha hakuhi nani ukunjira maritwa maku coke unjire hihi mateta manyu ni mariku? Maritwa makwa njitagwo Catherine Waithira na nie ndi mundu mwe wa kuma thiini wa Nyeri County na tukite haha ni undu wa murimu uyu muno uria ututengeretie wa COVID-19. Andu matire na mawira, andu matire gia kuria, kinya no twina andu meihuire mena people with disabilities, twina andu angi akuru twinao, twina andu arwaru, andu bahinyiririkite na koguo muthenya wa muthi ni tugukite andu makuite nginya makonia, andu magoka mena mathina maingi mwanya ni tondu wa irio iria ikuheanagwo. Gwatuika irio iria mukuheo igutwarwo kuri macibu niki kiratuma muregane na itua rio? Muthenya wa muthi kuria tukinyire haha ni twerwo ati andu ni megukite kwa wingi muno makiria na twarikia gukinya haha ni kwagia na mundu mwe watwira ati irio itikuheanwo muthenya wa muthi, irio ikurehwo matura-ini na ikuneanwo na kuu kuri andu a nyumba 10. Koguo ni turauga andu a nyumba 10 aya ari tutimoi nia na maita maingi tutie twamona handu kahakana ha makiheana kindu tutie handu tuonaga magiconsider andu. Koguo undu ucio tutie twawona ithi tumakite muno ni undu wa muthenya wa umuthi. Akenjeria na mutumia wi haha na we korwo maritwa maku coke twire hihi ningi niki muthenya wa umuthi kirathi hari maritwa makwa njitagwo Gladys Nyaira wa Murage. Nie muthenya wa umuthi reke njuge ni na ndiuma omwe wa gukorwo kiwanja-ini giki no ngihituka ni guthia maundu-ini makwa ngihituka ndakora kuri na gicanjama kinene na niguo ndenda kumenya niki kirathie na mbere. Though ni ndiraiguite governor witu agituika ni aguka kuheana irio kiwanja-ini giki gĩa Kamũkũnji no atanoka ni kugiire na undu ringi
1 2 3 rĩngĩ ũtũmire one ndangĩhota gũka kũheana irio mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩho nĩ atũmire mũndũ wa wabici na gwatuĩka oke arie na andũ na gũtuĩke irio nĩ igũkinyĩra andũ arĩa ahotu through macibũ na through wandũ a nyũmba 10 na nĩho mubi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere haha mubi reke ngwĩre kĩrĩa kĩragĩkorwo gĩgĩthiĩ Ngatho muno Wahu, tugukihoka ni ukuhota kumenya maundu maria maragithie na mbere ku mwena wa Rware ku kuraheanwo irio na niguo gukorwo na mubango mwega. Tugithie na mbere na mohoro gitau ruhonge rwa guthingatithia urumwe wa gibũrũri NCIC niruonanitie wagagu wigie wongerereku wa miario iria irarekererio ni amwe a atongoria na makiria nenda-ini cio kinyaniria. Muikariri giti wa kamiti no Reverend Dr. Samuel Kobia augite ati kamiti no ni irikitie kuhunga muhuri kana kuhunga mahuri atongoria a kiuteti aria maritie miario ingionania rumena na kugayania muingi na amwe ni marikitie gukinyio igoti-ini. To monitor the social media platforms as well as other public spaces for hate speech and ethnic contempt. We note with concern that the hate and all sorts of propaganda propagated on these platforms is a threat to the fragile social cohesion. Thus, we have summoned a number of suspects or individuals who suspected to be the offenders to appear before the Commission for further interrogation. Only yesterday, we had Honorable Sudi, who came to record a statement with us following the utterances he made last week or so, where he suggested that he knows of plans to send Mungeke to the Rift Valley. We know, of course, if Mungeke go to Eldoret, they will not be going there to play football. And if they go to Kabaranet, they are not going there to dance Mongivi. So when one invokes the name of Mungeke, we know what that means. And that is why we are very concerned and needed to hear more from Honorable Sundi. And he recorded a statement with us yesterday. Earlier this year, we also summoned Senator Olekena to come and record a statement because of the utterances he made in public meetings in Narok. And now his case is in court. Tukiuma kwa NCIC tuthie riu nginya mwena wa kaunti ya Kiambu kuria borithi mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni mahithukitie duramu 40 cia ethano nyambo-ini ya Mutarakwa. Kuringana na kamanda wa borithi kaunti-ini ya Kiambu ni ati umithio umanite na nyambo iria cigitwo mwena ucio akiuga ni cirateithia hanene kunyihia waganu na kuhotithia borithi kuyukia indo iria cigeragirio bara-ini ino na njira cia ngungo na ihenya. Wanjiku wa Wanjiku niwe wina riboti ino. Borithi kaunti-ini ya Kiambu ni maikitie ngono ndereba wa rori imwe rira hithukirio na duramu 40 cia ithano nyambo-ini ya Mutarakwa Limuru. Kuringana na komanda wa borithi kaunti-ini ino Arinuno, ithano iyo iraumite girigiri iroretio Nairobi. And yesterday, around noon, we have had intelligence. There's a consignment of methanol, which was coming from Gilgil and destined to
Nairobi. Nuno ugite kuhithukio kwa ithano ino no mamwe ma matunda maria maciaritwo ni nyambo iria icigo-ini itiganite guku bururi-ini na uguo kuria muingi gutia na kuhimbiria mawatho ma thirikari. We are not taking chances. We are very strict in our roadblocks, and you can see the fruits because of coming up with the roadblocks. Ningi Nuno ugite kuri ahuri biashara amwe maroya kanya ga kuhingwo kwa mamwe ma matura kuhura biashara cia ngungo. Could be chances of people taking advantage of the situation, but however, we are not taking everything by granted. Athiete na mbere na kuga uthuthuria makiria wa ithano ino no urathie na mbere. So far, the driver was arrested, and that was the only passenger in this vehicle. He had no documentations to show anything. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njetagwo Wanjiku. Riboti iyo ya Wanjiku niyo yatutirihira mohoro gitau miaraho ya umuthi. Ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku. Ririkana ati murata mwega ni urio kurungaga ririo rehia no thu yaku ikuhakaga maguta niguo thire. Njitagwo Mubi wa Wanyoike na mwathiriri na njira ciko wagaki wa muthoni tindia wega no ririkane wi wa bata. Kuma o kiambĩrĩria Ngai rĩrĩa ombire thĩ agicoka akiumba mũndũ